Haya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ tũcokererie na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ tũthiĩte na mbere ũũ wega. Nĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũcinĩ rũrũ na makĩria ageni akwa nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Ngwĩraga aya nĩo makoragwo magĩtũcetera pace ya kiumia, maũndũ matiganĩte marĩa makoragwo makĩhanĩka kiumia tũkorwo tũkĩmaikĩria ndurumeni tũrĩ o haha ũguo, na koguo wona ngĩingĩra ngĩthekaga nĩ maũndũ marĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nao. Mũthenya ũmwe nĩ ndĩkũhingũrĩra kĩndũ gĩtagwo behind the scenes, ũigue discussion ĩyo tũkorwo tũkĩaria tũtanaingĩra rĩera-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Faris na mũndũ ũgwĩtwo Mwai, na nĩ discussion ĩkoragwo ĩ njega mũno. Nĩ rũcinĩ rũngĩ wona Ngai kana Ngai agĩtũkinyĩirie May ya tarĩki 20, nĩ maingĩ mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ itũ itiganĩte, ũteti-inĩ tũkĩ nao haha mũthenya wa Monday nĩ tuonanirie kĩũria kĩa mũcemanio wa Limuru 3 ũgũcoka ũhane atĩa, na rĩu ngĩigua mũcemanio ũcio ũkĩarĩrĩrio nĩ mũndũ ta Aaron Cheruiyot nĩ gũkĩonania atĩ mũcemanio ũcio nĩ warĩ mũnene. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũcio maugire atĩ mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta is still the kingpin, nĩ kuga atĩ nowe ũkĩrĩ na mũthĩgi. Magongona makĩria ma 11 marĩa marakoretwo magĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, mũnini wa president ndaronekanaga, no mũthenya wa ira nĩ arakĩyumĩririe. Andũ aingĩ magĩciria atĩ nĩ ekwaria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa Limuru 3 gĩa kũmakania nĩ atĩ Gachagua na ndanaũhutĩrĩria, no kĩrĩa arahunjirie nĩ ũrũmwe wa atongoria. Ngathĩti ya The Standard toguo ndagũthomera nĩ ĩmũrĩkĩtie ũhoro ũyũ na njĩra ndikĩru makĩria, na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũthimani wa icoka, kũringana na nyũmba ingĩ cia mohoro ikiuga atĩ nĩ kwarĩ na ngayũkano gatagatĩ ka mũnini wa president na mũndũ ũgwĩtwo his boss ũrĩa ũĩkaine ta William Samoei Ruto, na makĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo mũnini wa president ambĩrĩirie ndereti ya one man one vote one shilling. Karibuni sana, rĩu tũkorwo tũkĩenjera ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte, tũcoke tũranie icera rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kũrĩa bũrũri-inĩ wa US rĩna ũteithio ũrĩkũ? Kĩũria kĩa mbere. Wa kerĩ, maabitha a borithi rĩu nĩ marĩkĩtie gũtũmwo kũrĩa mwena wa Haiti, na rĩu kumanagia na hau gũgũcoka kũhane atĩa? Na makĩria ririkana atĩ igoti nĩ rĩugĩte ũndũ ũyũ nĩ unconstitutional, no thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kuoya ikinya rĩrĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩtũmwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩthiĩ gũcokia thayũ. Kũrĩa mathiĩ gũcokia thayũ, njakara cia ekinaĩ iria irĩ mwena ũcio ciũragĩte mũigana wa andũ makĩria ma 2500, na ithuĩ nĩ hĩndĩ twatũma maabitha a borithi na arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩo megũtongoria mĩhang'o ya kũiga thayũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwaranĩria kũrĩ mwena wa Facebook at Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube at Mũthingi TV, na nĩ ngwĩraga mahinda mothe niĩ nawe twacemania na ũnjĩte Kariũki wa andũ atĩ nĩ ngwĩtĩka, na rĩu hatarĩ kũrĩa marĩgu tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana rũcinĩ rũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Mwai, mũndũ ũgwĩtwo Faris, kamweke gaka mũgeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ kiumia kĩmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrĩgaine na inyuĩ. Tũkwambia nawe mũndũ ũgwĩtwo Faris. Nĩ wega nĩ tondũ wa rũcinĩ rũrũ rwega tũracoka kũheo mweke ũngĩ nĩ Mwathani. Nĩguo. Nĩ wega tũgacokagĩria Ngai hingo ciothe tondũ wa gũgĩtũhe mĩhũmũ, tũhengere health njega, na ũgagĩikara rĩngĩ ũkĩrurĩte ũguo ũkĩrurĩte. Ndaigua nĩ warĩaga tũmakorobia na tũmananathi, nĩ tũkoragwo twĩ twega tondũ nĩ tũgũthondeka nginya gacuĩrĩ gagĩikara ũguo kahana. Tũkĩgeithie mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV, tũmwĩre Mwathani agocwo, tũmwĩre nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na maũndũ macio magĩkorwo makĩrĩ mega. Ngai tugaga Ngai nĩ mwega. Jesu nĩ mwega. Hĩndĩ na ciothe. Ũgacokia atĩa? Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũratuĩka mũrutwo mwega na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Weekend ĩrakĩrĩ o njega, na tũrakĩrĩ kũndũ na kũndũ, na harĩa atungatĩri ndĩracemanĩtie nao, tũragĩcira maũndũ maya ma gũgĩthondeka maũndũ ma bũrũri. Twagĩcoka tũragĩthiĩ kũrĩa makanitha-inĩ, tũrakĩhoerwo na mahoya maingĩ makĩrĩ mũthenya wa ira o gũcokanĩrĩria andũ na andũ makorwo na ngwatanĩro njega, na andũ metĩkĩre kwaranĩria maita maita maingĩ, tondũ gũkĩragwo nakuo kwaranĩria ti gũtua cira, no nĩ gũgĩthondeka ũhoro. Na ciana nĩ iragĩcokire thukuru, no iragĩthiĩ wega. Nĩguo. Akona mbura ndĩkĩrĩ nene, no nĩ ĩracokereria. No ĩragĩũka o ĩkiuraga, nĩ Kiumia ĩtagwo ya gĩkĩ. Gũkũria. Kwanyu Nairobi kwĩ hĩndĩ ĩroirĩte. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Eric Omondi amũcokeria tũbũthi. Ndiũ kana nĩ wakoretwo wona Saturday. kamwe. No ũhoro ũcio ũkĩrĩ o mwega, Nĩguo. no nĩ wega tondũ nĩ ũkĩmenyereirwo. Ũthiĩ na mbere na kũmenyereka. Au mũno. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Mwai, good morning. Morning. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. All right. Ngetwo Getka Macharia wa Mwai. Hau akona kiu mũno, ngetwo ngetwo ngetika. Macharia wa Mwai. Correct. Mwai tikiri ndakĩrĩ awa. Nĩ. Ngeithie mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV. Ndĩmwĩre karibu mũno. Nĩguo. Tukiarĩria marĩa mamũtetwo maguta mũthenya wa ũmũthĩ na wiki thiru. Nĩ twakorwo na wiki ĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno, na no tũrakĩona no gũthiĩte wega. Tondũ no tũraigua andũ makĩaria, na ũngĩigua andũ makĩaria rĩ, nĩ mahotaga kũmenyeka harĩa mekũnyitĩrwo. No mangĩkira rĩ, nĩ ũmenyaga hau mũtingĩhota kwaria. Good. Kuo no gũthiĩte wega. Weekend nĩ yagĩkorwo ĩ ndaihu. Yes. Twathire kũrĩa Mwatate Friday, twaikũrũkĩra Mombatha ũguo, tũracoka tũkĩte tũthiĩte kũrĩa Thika. Na matũra nĩ mahoreru. Nĩ mahoreru. No kĩrĩa kũrerwo mbura ĩyo yurĩte ĩkĩrĩte ũguo, nĩ tũrona rũciũ rwitũ ta tũkũhoya irio. Tũroria andũ mekĩrĩre gũcokeria kĩrĩa gĩtigarĩte mũgũnda. Na kĩguo gĩatuĩka no gĩkuongererwo gathumu rĩ. Good. Tiga karĩa ka mĩthika lintuli, no gekĩrwo karĩa komũ ka ng'ombe. Good. Nĩgetha tuone kana tũgũkĩruta kĩndũ. Hau uga thutha tondũ nĩma no kũgĩe na mbura nene, na thutha ũcio tuone ta tũkũgĩa kĩrĩa tũngiuga nĩ ng'aragu, na ũndũ ũcio no ũkorwo ũgĩthema. No tũtanaingĩra hau, mũndũ ũgwĩtwo Moi, tũkwambia nawe. President William Ruto icera rĩake rĩa kũrĩa US nĩ rĩambirie mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ ta bũrũri, wĩ ta mũraiya, wĩ ta mũkenya, wĩ ta mũikia wa kura, icera rĩa President William Ruto bũrũri-inĩ wa US rĩroka nakĩ? Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri kũrĩa US, nĩ tũreciria na tũkona kĩrĩa athiĩ gũkinyĩrĩria. Tũtirona kĩrĩa kĩroka, no tũrona he tũbia tũgũka, tondũ nĩho athondekete gũgacokia ciũria Jumatano, nĩ ũndũ wa thigari iria ahetwo kĩgĩna gĩa gũcitwara kũrĩa Haiti. Good. Koguo arathiĩ gũkinyĩrĩria thigari nĩ thiũ. Thutha wa Akenya kũregana na ũhoro ũcio, magathiĩ magoti-inĩ makagiria. Good. Agacoka akauga thigari citũ no nginya ithiĩ kũrĩa, nĩ ũndũ wa kwenda kwĩyonania we mwenyewe. No ĩkorirwo he ũndũ ũngĩ aragĩthiĩ gwĩka, tondũ andũ arĩa angĩ ndaigua athiĩ gũcemania nao nĩ investors ta ya a Coca-Cola, na matwendagĩria soda, aya gũthondeka films na films, na andũ acio magĩcemania na kũu. Yes. Mangĩracemanĩtie gũkũ nĩguo tũngĩgĩa na baida mũno. Tondũ no mangĩragĩũkĩte na mahote gũtũrehera kanyamũ ga gũkĩiga hoteli-inĩ, moke ta tourist. No rĩu we gũthiĩ kũrĩa, rĩciria rĩakwa na mawoni makwa ndĩrona nĩ gũthiĩ gũkinyĩrĩria ũhoro ũrĩa marĩtie na Biden, nĩ ekũhota kũrescue kũrĩa Haiti. Yes. Na nĩkĩo ũrona akinyĩrĩirie no nginya thigari citũ ikinye kũrĩa. So nĩ twetereire mũno tũigue maũndũ marĩa mangĩ angĩthiĩ kuoya. No akĩona ambassador wa Kenya etagwo Matt Hitman. Meg Whitman. Nĩ areganĩte na igoti rĩrĩ ihinda rĩrĩ president athiĩ kũrĩa US. Nake gũkũ nĩ akoretwo akĩreganĩra na mũrigo wa magoti marĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩigĩrĩra andũ, na akageria kweretha igoti rĩ bata tondũ nĩrĩo rĩtũmaga thirikari ĩhote gũperform. Yes. No igoti rĩtiagĩrĩire kũigĩrwo na njĩra ĩyo hamwe rĩothe, rĩagĩrĩire kũrehwo na ona mahinda rĩkaigĩrĩrwo rĩrĩ, nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Tũtikuga igoti ti rĩũru, nĩ rĩega, no rĩgĩe na mĩtaratara mĩkinyanĩru. Haya, good. Nĩ tũgũka tũranie ũhoro wĩgiĩ maabitha acio a borithi arĩa magĩtũmĩtwo kũrĩ mwena wa Haiti. Ndeciria maabitha 200 a mbere nao nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Ngwĩciria nĩ ũmũthĩ kana rũciũ mekũrekererio, nao mathiĩ kũrĩ mwena wa Haiti. Rĩrĩ gũkuonekanĩte gũkorwo na gang njũru mũno ya andũ arĩa kwĩrĩkanĩte atĩ gũkinyĩria rĩu yũragĩte andũ makĩria ma 2500 na gũcoka kuoya wathani wa thirikari. Maabitha a borithi kuma bũrũri-inĩ wa Kenya nĩo maratongoria mĩhang'o ĩno. Ũhoro ũcio nĩ ũtarĩrĩirio, no tũke haha he mũndũ ũgwĩtwo Faris. President William Ruto gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa US kwĩrĩkanĩte ta historic visit. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Thank you very much nĩ tondũ wa mahinda maya. Na tuge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona bũrũri-inĩ witũ ũkoretwo na maũndũ megwĩtwo ithagathago, tondũ nĩ ũkuona na mwena wa Rift Valley ũthiĩ na gũkũ na North Eastern, na nĩ ũkuona mathĩna maya tũkoretwo twĩ namo, na nĩ mathĩna makonainie na security issues, na security related issues. Nĩ ũkuona gwĩ mathukuru maingĩ mũno marĩkirie ma kũhingwo, na ona hĩndĩ ĩno mũnene wa jeshi arathiaga mĩena ĩyo, arathiĩ o kũrora kana security issues ũrĩa ĩhana, ndagũthiĩ gũ confirm. Correct. Especially ũhoro wa mathukuru nĩ mahingĩtwo, mone mũtaratara wa mangiuma naguo nĩguo mahota gũcokeria thayũ part ĩyo ya bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Good. Na hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna maya twĩna mo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ithuĩ nĩguo tũrambĩrĩria kũhana ta tũrathiĩ kwĩhotha thĩinĩ-inĩ wa gũtũma thigari citũ bũrũri-inĩ ũrĩa wa Haiti. Ũcoke ũririkane bũrũri wa Haiti nĩ ũrĩ na ka history ũrĩ nako. Good. Na ti ka history kega. Nĩ ũkuona manoraga anene ao, makoraga ma president mao na andũ arĩa angĩ aingĩ watũthomera hau matuĩkĩte a kũragwo. Good. Tondũ wa gĩthagathago kĩrĩa makoretwo marĩ nakĩo. Hĩndĩ hakinyaga andũ makoiga atĩrĩrĩ, solution no ciumire kũrĩ andũ enyewe a bũrũri ũcio. Good. Tondũ rĩu mũndũ wa nanja nĩ kuonania kũrĩ na maũndũ mũtahota kũ understand ma kĩhumo kĩa bũrũri ũcio na kĩrĩa moranagia. Correct. Bũrũri o wothe wa nanja wĩgũkinya handũ ta hau no ũthire kĩndũ kĩrĩa twĩtaga mediation, rĩu tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũranagia, nĩkĩ maũndũ marĩa mangĩ mekaga atĩa. No rĩu harĩa ũkinyĩte na mĩaka ĩrĩa ũkoretwo na haro rĩ, ti mahinda ma gũthiĩ tarĩ gĩthũri wathiĩ gũtwara kũrĩa tarĩ kũnyita aya mbaru kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ kana itoi, tondũ andũ acio othe bũrũri ũcio ũkoragwo ũhana tarĩ wa itoi. Coke tuge atĩrĩrĩ, no kahinda nyingĩ koru mũno na gatarĩ kega ka bũrũri wa Kenya kũringana na ũrĩa magĩtwĩraga, makũmbĩ maitũ ti mega. Thabarĩ ici cia gũtuĩka gũthiagwo hĩndĩ o hĩndĩ nĩ iraingĩha mũno. Na nĩ ũkuona nĩ kahinda-inĩ karĩa tũraiga tũrenda kuongerera budget ya commodities. Na gĩtũmi kĩrĩa ndĩreciria marenda kuongerera budget na magoti nĩ kuonania rĩngĩ mbeca iria ironekana itiraigana cia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo ma gũthiĩ mothii wa na mbere. Na hĩndĩ ĩyo mbeca itakũigana rĩ, na nĩguo woete ikinya inene mũno rĩa kũhũthĩra mbeca icio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩrora rĩu okorwo nĩ ng'endo ici, na nĩ president kuma haha gũthiĩ bũrũri-inĩ ũngĩ, kana ona hĩndĩ arĩ na local transport gũkũ bũrũri-inĩ, ũiguaga kĩndũ mirioni ta 500 itinatigara nĩ ciathira. Ũngĩcoka ũrore mawabici marĩa mangĩ namo tũhingũrĩte maingĩ ma first lady, first daughter lady, anga naku mawabici tũtarĩ twakorwo namo, nĩ mawabici mahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, nĩguo mahũthĩra kĩndũ ta 2 billion. Ũkaigua marĩa mangĩ mawabici macio wamatukanĩra marĩ mothe mawabici macio irigo rĩ, ũcoke wongerere ĩngĩ ĩtagwo anga ya prime, ĩtagwo prime cabinet secretary, secretary ĩtagwo Mudavadi, wongerera ũkona cirathiĩ kũhũthĩrwo hakuhĩ birioni 20, na kamũcere na gĩtheri gĩa cukuru kĩa primary kĩrĩa kĩrendwo kĩrĩo mwaka mũgima, kĩrahũthĩra kĩndũ 4.8 billion, na nĩ mwanyita birioni ta 20 mwathiĩ gũitanga kũu na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũkona atĩrĩrĩ, priority rĩ iria twagĩrĩirwo gũkorwo nacio ta bũrũri rĩ, nĩ tũrahota gũcirũmĩrĩra biũ? Haya. Magoti maya tũrambĩrĩria gwĩtia andũ rĩ, tũrametia nĩguo twambĩrĩrie kũimbaimbia indo citũ kana twambĩrĩrie kũhengerenga oburedi cia indo na Atĩrĩ, maũndũ mũndũ marĩa gwĩtwo Faris, wĩna mwĩhoko na itana rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo President William Ruto bũrũri-inĩ wa US nĩ rĩgũciara maciaro kũringana nawe? Niĩ na ona kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, nĩ kĩeha kĩnene mũno, tondũ regime ĩno ya UDA rĩ, nĩ yonekanĩtie kana nĩ yonanĩtie atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nao nĩ indo ciĩtagwo mbeca, tondũ ũkũririkana Biden, ũcio mũrathiĩ kuonana nake, amerire ona watũma borithi kũrĩa Haiti he kagĩna ga kuma na goka, ndiarikana mwai nĩ ũkũndirikania, ndiũĩ kana gokaga birioni 10 kana nĩ bilioni 15 billion. 15 billion. Ũkona atĩrĩrĩ, despite ya bũrũri ũcio na gĩthagathago kĩrĩa ũrĩ nakĩo rĩ, na mathĩna marĩa ũrĩ namo rĩ, no ũrenda gũthiĩ na mbere ũtware ciana citũ kuu, ũtware atumia aitũ kuu, ũtware athuri aitũ kuu, ũtware ciana cia citũ cia bũrũri-inĩ wa Kenya cionere mathĩna kuu, tondũ atĩ nĩ wĩrĩirwo kĩ, nĩ wĩrĩirwo mbeca. Tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũraiga borithi citũ hatĩka-inĩ mũno in the exchange atĩ ya mbeca. Nĩ wĩkire atĩa? Nĩ wĩrĩirwo. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ muoyo wĩna bata ĩ kana nĩ mbeca ciĩna bata? Haya, mũndũ gwĩtwo Mwai, trust ya rũhonge rwa maborithi, tondũ Kenya, maabitha a borithi kuma Kenya nĩo maratongoria mission ĩno, tori ũhoro wa maabitha a borithi, kũringana nawe, do you think they will deliver, kana kũringana na training ĩrĩa mageragĩra nĩ mekũhota kũ-deliver kũhũrana na gang ici, kana ũkuga angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ bandits cia bũrũri wa Kenya rĩ, Haiti nĩho mekũhotana? Tũrahoya to ihinda nĩ ikinyĩte rĩa andũ aya mathiĩ. Na ngwĩciria thutha nĩ thĩinĩ wa mĩeri 3 makoretwo training. Marabundithagio training ĩrĩa yerekeire wĩra ũcio marenda gũtũmwo. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka tondũ nĩ gũtuĩkire nĩ marabatara wĩra, nĩ makinyire nĩ marabatara wĩra na no nginya magĩthiĩ na nĩ mekĩrĩtwo. Yes. Tũmaige mahoya-inĩ matuĩke training ĩyo mathiĩre marathiĩte nĩ kũmateithia, nĩ kũmateithia tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tũkĩigua atĩ thirikari thigari citũ no cithiĩ kũrĩa icoke ciũke na casualties. Good. Koguo tũramahoera Ngai tondũ ihinda nĩ ikinyĩte nĩ megũgĩthiĩ mathiĩ na matige kwĩrwo atĩ megũthiĩ maikĩtie kũrũa na itoi icio. Nĩ mathiĩ makarangĩre institution iria cia bũrũri ũcio. Correct. Makorwo kũu no mũhote gwĩkinga na no mũhote kũrũa nao. No kũngĩtuĩka mwathi kũhũra andũ a kũrĩa marĩ rĩ, andũ acio tũtireciria no matorie. Nĩ maheo kũrũgamĩrĩra institution cia Haiti nĩgetha makorwo me njĩra-inĩ ĩrĩa tracking ĩrĩa njega. Na mangĩnengerwo kũrũgamĩrĩra institution icio nĩ gũkorwo kwĩna njĩra ĩrĩa njega tondũ nĩ gũkuoneka gwĩ kawĩra kararutwo. On that note, nĩ ngũkũria kĩũria ndoria mũndũ gwĩtwo Faris. Wĩna mwĩhoko na icera rĩrĩa President William Ruto nĩ tũtarĩirio thikũ ici 5 maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo kana atanyĩtwo gũkorwo agĩgĩka kuma May 20th mũthenya wa ũmũthĩ nginyanagia Friday May 24th. Icera rĩrĩ nĩ rĩkũgĩa na umithio kuma na makĩria harĩ bũrũri tondũ President athiĩ we expect egũcoka na mawega na makĩria this being a historic visit ĩrĩa gĩtĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joe Biden. Kana is there hidden agenda ya gũcemania gũkũ? Kĩndũ kĩa mbere no tuge twĩna mwĩhoko nĩ ekũrehe kanyamũ tondũ ũngĩanjia kuga gũtirĩ kanyamũ gegũka rĩrĩa mũrĩmi athire kũingĩra mũgũnda kũrĩma. Good. Nĩkuo agĩthiĩ tondũ nĩ agĩtĩtwo. No kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gwĩtwo etirwo ũhoro ũcio wa Haiti. Maũndũ mau mangĩ arathiĩ manyitanĩtio na mũrĩmi. No tũkorwo na mwĩhoko namo na nĩ twetereire gũkinya mũico wa icera rĩu rĩ tuone kĩrĩa gũka tũkuĩire. No ona oro twĩ hau rĩ ha Haiti rĩ no wega tũririkane atĩrĩrĩ ũhoro wa thigari ici gũthiĩ kũu wareganirwo nĩ andũ othe nginya ona igoti. Good. Na tondũ nĩmetĩkĩria mathiĩ ona kũreganĩtwo rĩ nĩ wega twambe tũrutĩrwo list ya obica arĩa aitũ othe matuĩkĩte a gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nĩguo magĩcoka rĩ tũcoke tũheo list ĩyo nĩ andũ arĩa macoka. Good. Tondũ ũcio noguo tũngiuga waragania tondũ rĩu ona maũndũ macio maga rĩ tũgũthiĩ twage maobica aitũ gũthiĩ kũhanĩke maũndũ marĩa marĩhanĩka. Na nĩ thirikari ĩno angĩkorwo nginya mbeca cia capitation ti ironekana cia mandagĩtarĩ no iguire makiuga ona mũgomo ti ta mũthiru ũrĩa ũkũ no niĩ andũ arĩa angĩ nao no mathĩna no niĩ arimũ nao nĩ magomire mbeca ici ciahota gũkoima icio athiĩte kũgĩra kũrĩa kwĩ Biden cicoke nyingĩ igakorwo ciĩ mũrigo wa borithi citũ gũkinyĩra mbeca irĩkũ gũkinyĩra mbeca icio. Yes. Na tondũ nĩtuonete mĩtaratara ya maũndũ na mĩrĩre ya mbia na makoneka marĩ na appetite nyingĩ mũno ya mbeca. Yes. Na nĩ mbeca itarĩ iramenyeka kũrĩa irathiĩ tondũ ũngĩona rĩu magoti ta maya ũguo marathiĩ mongereirwo rĩ ta rĩu thirikari ĩyo ĩrahurũkĩte rĩ nĩtuonaga nĩ kwarĩ na mega project ciekagwo. Onokorwo no marũni macio makuagwo rĩ nĩtuonaga kwarĩ na mega project ciekagwo. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkuĩte mbeca nyingĩ mũno irathiĩ hakuhĩ gũkinya 5 trillion kahinda-inĩ ka ona mĩaka ĩrĩ ĩrathira. Tũgacoka nĩ tuongereire mũkenya igoti inene mũno. Tũkongerera igoti na tũgakoba mũno no gũtirĩ ũndũ tũngĩrũgamia haha tuge atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũreka atĩa ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa tũreka tondũ rĩu okorwo nĩ expenditure ya gwĩcokera rĩ mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ rĩ ĩyo ĩtũraga ĩthiaga na mbere ĩyo ndĩna thĩna ĩyo ndũngiuga atĩ nĩyo ũrathiĩ gũkobera mbeca ĩyo ndũngiuga nĩyo ĩratũma wongerere Kenyans magoti. No nĩ twagĩrĩire tuone mũinũkani moige atĩrĩrĩ mbeca ici kahinda-inĩ kau ka mĩaka ĩrĩ rĩ tondũ ndĩratara ngona irathiĩ gũkinya o handũ kĩndũ ta 80 trillion. Yes. Kahinda-inĩ kau makoretwo me wathani-inĩ rĩ 80 trillion rĩ mekĩte atĩa nacio matwĩraga nĩ mathire mararĩha na minister ũrĩa wa Uhuru akiuma atwĩrĩte mathire macio matirĩ na thĩna mũno mathire manager ona moka rĩ magĩtwĩra mathire marĩ maingĩ mũno rĩu rĩ mbeca thirĩ ũrĩa twarĩ naguo rĩ Na igoti rĩrĩa marogotete rĩ rĩtarĩ rĩramenyeka rĩreka rĩ already kũtiagĩrĩirwo no gũkorwo na nginya na ndururu ona thirĩ ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Aya, ũkorwo ũthirĩte. On that note, mũndũ gwĩtwo Faris, ke ngũrie kĩũria direct mũno, na kĩũria gĩkĩ no ngũrie mũndũ gwĩtwo Mwai. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo igoti, no toguo makiuga Justice Chacha Mwita nĩ areganĩte na ũhoro ũcio, na hau nĩho mũndũ gwĩtwo hĩndĩ ĩyo ũrĩa wakĩrĩ Prime Minister wa bũrũri ũcio Ariel Henry agĩũkire na magĩsign kana makĩandĩkanĩra ngirimiti ya kuga atĩ nĩ metĩkĩrie maabithaa ya borithi gũthiĩ kũu. Mbunge itũ nĩ yorĩtio ndĩgetĩkĩre kũhĩtũkia ũndũ ũcio. That is number one. Former Prime Minister Raila Odinga nĩ onake nĩ arĩtie ũhoro ũyũ, no rĩu thutha wake kuonekana ta aingĩra thirikari-inĩ rĩ, mĩario ĩno nĩ yacenjirie, na the Raila we used to know is not the Raila we have right now. Twambĩrĩrie na mbunge, tondũ no tũgũka twarie ũhoro wa mbunge, ũhoro wĩgiĩ the new taxation, na tũkĩũrania kana nĩ ĩkũhĩtũka kumanagia na mũcemanio wa Limuru 3. No twĩ haha ha hegiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Haiti, mbunge itũ nĩ ĩrafail, opposition nĩ ĩrafail, andũ acio erĩ. Wambere twambe tũcoka harĩa thutha hanini hau wagweta Prime Minister wa Haiti nĩ okĩte gũkũ bũrũri-inĩ na magĩkanĩra ngirimiti ya ũhoro ũcio maobitha aitũ a borithi mathiĩ kũrĩa. Ona thutha wa inegene inene mũno na nginya magoti maitũ kũrega maũndũ macio marĩ mothe, no thutha-inĩ ũcio rĩ, Prime Minister ũcio nĩ acokire agĩtiga wĩra. Kariza. Koguo na kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kwamba kwĩyũria rĩ, igoti ritũ nĩ rĩaregire ngirimiti ya mũndũ amekanire na president gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ atigire wĩra. Ngirimiti ĩyo no valid nginya kahinda-inĩ gaka tũrĩ nako. Andũ acio ona mathiĩ kũrĩa rĩ, tondũ kũrĩa gũtirĩ na thirikari rĩ, nĩ ũrathiĩ kũmamũkĩra na andũ arĩa maihũire kũu barabara rĩ, ona ngathĩti-inĩ ndĩrona harĩa ngathĩti ya mbere ya mekĩrĩte gĩtoi. Rĩu rĩ, na magacoka magekĩra president, ka president marie na gĩtoi nĩkĩo gĩgũthiĩ kwamũkĩra kĩ maobica maitũ a borithi kana maramũkĩrwo nũ, tondũ bũrũri ũcio ndũkĩrĩ na thirikari. Icio nĩ ciũria njega cia kwĩyũria. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, mbunge itũ rĩ, ti ta mbunge tũkoragwo nayo, twagĩrĩire na andũ arĩa metagwo sycophants, tondũ rĩu nĩwona igoti nĩ rĩaregire, andũ nĩ maregire, ambunge itũ rĩ, mathiĩ na mũsimamo wa president. Na mbunge itũ rĩ, andũ gũkũ nĩ matwarire petition ciao, andũ nĩ makararirie mũno na ũhoro ũcio magĩka atĩa? Makĩregana na Na mbunge itũ tugaga nĩ representatives of the people, not the representatives of the president kana executive. Ũgakĩona hau nĩ morĩte njĩra, tondũ angĩkorwo ti makaya maitũ marathiĩ gũtwara kũrĩa mbere rĩ, maratwara kĩ? Na nĩwona rĩu president ũyũ twĩ nake nĩ mũndũ wa gũkararia watho, tondũ already nĩ ambire gũkararia watho ũrĩkũ ũcio. Koguo rĩu agacoka agekĩra ambunge itũ kaũndũ kau ga gũtũma onao makararagie kĩ? Makararagie watho rĩu. Koguo rĩu rĩ, the whole thing is a mess. Koguo ona mbeca ici marathiĩ kuga nĩ makũheo rĩ, makũheo cigũka ciĩke atĩa kana cigũka Kĩu nĩkĩo kũ? kĩũria. Ĩĩ. Wonderful. Cigũcoka ciũndĩtwo nũ? Tondũ rĩu wa mbere rĩ, wambĩrĩria na ikinya fraud, wathiĩ gwĩka maũndũ fraud, mbeca iria ũkũneo nĩ fraud, rĩu gũcoka cigũka cigwĩkĩrwo mathabu nũ? Koguo hena kĩũria kĩa mbeca ici, accountability ya mbeca ici nĩguo Accountability ya ndĩrenda mbeca ici nĩgũcoka kuga. wĩke. Gĩtũmi mũndũ ũgwĩtwo Mwai, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbunge na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ opposition ya bũrũri wa Kenya, magĩte kwaria nĩkĩ? Do you have a 13th parliament ĩrĩa yaguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Prime Minister ũrĩa warĩ Prime Minister Ariel Henry nĩ araresignire, koguo atĩrĩrĩ, ona mandĩkanĩire ngĩmiti ĩno rĩ, nĩ tũmĩrore wĩrũ. Justice Chacha Mwita nĩ areganĩte na maabithaa aya gũtũmwo kũrĩa mwena wa Haiti, no thengia ya macio mothe, president arauga no mũhaka mathiĩ. Ũhoro ũyũ ũkoretwo ho, ũhoro tũngĩaria ũhoro wa opposition, tũikarĩte ta tũtarĩ na opposition, na nĩkĩo ũrona tũrageria gũthiĩ kũmĩetha, gwĩthimĩrĩria kũingĩra nginya kũrĩa Limuru 3, tondũ nĩ twagarũrũkirwo. The opposition leader akiugĩra ũhoro Museveni. Nĩ wonire mbica icio? Nĩ ndonire mbica icio mamumugarĩtie. No rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra, tũcoke na harĩa thutha ha andũ arĩa tũtũmĩte kũrĩa National Assembly magatũ represent. Acio nao maiguaga mũgambo ũmwe, o ta ũrĩa merirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri watũma mathurwo. Na nĩ ũrakĩonire ona arĩa marĩ kũu, arĩa maugagĩrĩria no maranjia gũtherenda kuga moherwo nĩ mahĩtirie. So kĩndũ kĩrĩa tũrarorete igũrũ, tũrarorete igũrũ igoti na igoti, mũtongoria wa bũrũri toguo Paris kuga ndatũmagĩra watho, ndathagwo. Nĩ ngwĩciria atuĩkire nĩwe mũnene wa mawatho mothe, tondũ kaũndũ gothe kangĩiguo kangĩrwo na kaigwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩ akaiginoaga na agathiĩ na akenderea na ũrĩa ekwenda gwĩka. So tũtirĩ na opposition right now, no gũtuĩkire ũrĩa tũragĩthire kũrĩa Limuru kũrakĩrwo tũtuĩke nĩ tũgũbuata njĩra ĩyo. Good. Tondũ ona thauti ya opposition arĩa marũgamĩte hau nĩ mathikĩrĩirie, nĩ mahete ũigĩrĩrĩki mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Right Honorable Raila Odinga, mageciria angĩaria ũhoro maũndũ nĩ nĩ maiguo. ũkũiguo. Yes. No nake nĩ acokete agekĩrwo mũhuko na akerwo atĩ agatuĩka rĩu nĩ acokete harĩa aingĩrĩte thirikari-inĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, atĩ nĩo marabanga maũndũ marĩa mekwĩrwo, na nĩkĩo onire twathiĩ mũcemanio gũkũ Bomas tũkĩruta riboti ya Nandiko. Riboti ĩyo ona ndĩngĩgeria ndĩngĩamba kũrehwo harĩa na korwo nĩ ĩratindĩkwo nĩ opposition, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩthometwo, no maũndũ marĩa me hau rĩ mekĩrirwo maũndũ marĩa mangĩteithia opposition ĩkorwo ĩkĩheo mawĩra, na nĩkĩo ĩigĩtwo mũhohio tondũ ngurubu nĩ ĩrathiĩ kumĩra na nĩ kũrathiĩ kũgĩa na gathĩna. Nĩkĩo ũraigua nginya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yanjĩtie kũgayũkana. Hena mwaki ũrakana, ndogo no ĩroneka no mwaki ndũraumĩra, tondũ he mũthenya ũgũka ũkore Raila na president nĩ manyuanĩra cai matekũhitha ũrĩa mehithire Mombatha, na ũtuĩke a opposition andũ arĩa me kĩama kĩmwe ti kĩa Azimio gĩkĩ kĩa Raila kĩika megũkorwo makĩheo mawĩra, maheo mawĩra arĩa megũkorwo me thĩ, tũkamera nĩ mecirie ũrĩa megũkorwo magĩka. Haya. No nao ma MP marĩa me mbunge tũrona tarĩ o icoka marathimana, gũtirĩ ũndũ marenda kũhũtũkia, no mahũtũkĩirwo nĩ andũ arĩa mahetwo hinya ta majority leader, ũkona makoretwo makĩhinyĩrĩria a minority mũno, na minority leader ũrĩa wĩho rĩ, kũngĩtuĩka Right Honorable Raila Odinga nĩ arathiĩ na makahota kwaria na president, ona minority leader onake kwaria kĩmwe na majority leader, hau mwandĩko ũgatuĩka wa kũhinyĩrĩria. Ndenda tũingĩre ũhoro-inĩ o tondũ nĩ twanyita raini ya mbunge tũranie proposed 2024-2025 finance bill, kũringana nawe nĩ kũhĩtũka kana nĩ kũgũithio nĩ opposition? Finance bill ĩyo proposed ũngĩmĩrora ũrĩa ĩhana ĩkĩrĩtwo nĩgetha mwĩrwo nĩ mũgũthiĩ public participation. Correct. Na public participation ĩrĩa ĩgũthiĩ rĩ, kĩrĩa mwĩkĩrĩirwo ũthiũ-inĩ rĩ, mwĩkĩrĩirwo mũgate tu, mũkahithwo maũndũ mangĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa bill ĩyo. Yes. Na nĩkĩo tũrera andũ nĩ moe bill ĩyo mamĩrore wega, tondũ ndagĩka ya mũico ũndũ ũcio nĩ mũtue. Nĩ tuonire CS wa mĩgũnda Alice Wahome akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ kuga haha mũgate nĩ tũkweheria, koguo hau hangĩ already nĩ mahũtũkĩtie, na tondũ nĩo powerful me na hinya nginya mbunge rĩ, Yes. ũrĩa ĩkũigwo nĩguo ĩkũhũtũka. Mũkwehererio mũgate mũcoke mũriganĩrwo charges iria ciothe irachanjwo mwananchi, na nĩkĩo ũraigua nginya ambassador wa US akĩrehe thĩna akauga igoti rĩrĩ nĩ rĩingĩhire mũno, na igoti rĩrĩa wahinyĩrĩria andũ na igoti nĩ mageragia kũrĩra igoti rĩu makaga gũkorwo mbeca ikaga kũrogoteka wega. So niĩ ndĩna ũma ciugo icio cia finance bill ikwehererio mũgate tu nĩguo ĩkĩrĩrwo maitho-inĩ mwĩrwo ĩhũtũke ũguo na ĩhũtũke, no yahũtũka tũgacoka kũmenya thutha-inĩ nĩ twahinyĩrĩirio, na nokĩo ũraigua nĩ tũratiga tũkĩra andũ ĩ social media-inĩ ĩkĩra mahali andũ nĩ mathome, no na twathoma nĩ tũkĩrĩrei atongoria tũtũmĩte kũrĩa kũrĩa mbunge. Mũndũ gwĩtwo Faris, mũndũ akandĩka bill agacoka akahingũra kanua kuga atĩ the reason is to why mũgate tũrawĩkĩra kĩrĩa tũngiuga nĩ VAT tondũ nĩ ũrehaga diabetes. Ũcio nĩ mũmbunge mũgima, mũndũ ũthomete ũhoro wĩgiĩ finance, na arauga atĩ thutha wa consultation na kĩrĩa tũngiuga nĩ treasury, nĩkĩo maronire mekĩrĩre kĩndũ gĩgwĩtwo mũgate nginya tax. Bill ĩno nĩ ĩkũhĩtũka 2024-2025. Maũndũ mangĩ makoragwo kuo rĩ, ona ndũngĩmeta kĩeha, no metire nĩ mũndũ ũngĩthiĩ woe kĩboko kana ũrute mũcibi ambe ũhũre iboko, tondũ andũ aya twĩ nao they are jokers thĩinĩ wa kĩrĩa wa mbunge ĩno twĩ nayo, tondũ ona maũndũ marĩa ũraigua Gĩthiĩ agĩtumũkaga akĩaragia. Rĩu ũrona mũmbunge ũngĩ wa na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Meru agia gũtarĩria ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa ngari na rĩtirahota kũmũingĩra wega tondũ ti ta mũndũ ũrahota kwĩ understand ũrĩa areka atĩa ũrĩa areka. Ũtongoria naguo wĩragwo atĩrĩrĩ, is a reflection of the society. Correct. Koguo tũtingĩkĩmenya andũ nao kũrĩa macinani rĩ, magĩtũthure andũ a mũhĩrĩga ũyũ rĩ, Yes. na ũrĩa magĩciagia. No tuge atĩrĩrĩ, Kenya no gũkorwo kũrĩ bũrũri bani atĩ kũrĩa mbiru ĩthiaga andũ magaikara thĩ, magathiĩ makandĩkana hau, magecirĩria mũkenya ũrĩa agũka kuga, agacoka akoka akorio atĩrĩrĩ, ũkuga ĩĩ kana aca. Waigua rĩu? Yes. Tondũ haha ti mawoni ma mũkenya ũyũ ũrĩtio, nĩ andũ mathiĩte na hau mageka atĩa, magaikara thĩ. Correct. Budget making kũringana na gatiba karĩa twagĩire nako ga 2010 rĩ, twagĩrĩire gũkorwo nĩ ithuĩ tũroima na maũndũ macio. Good. Na maũndũ macio magĩrĩire kuma kũrĩa icagi-inĩ. Okorwo nĩ kũrĩa ward level, tũkaiga maũndũ marĩa tũbatiĩ kũrĩa gwitũ. Okorwo nĩ constituency level, tũkaiga marĩa marega. Okorwo nĩ county level, na kũrĩa kũngĩ na kũrĩa kũngĩ. Maũndũ macio namo haha metha-inĩ rĩ, tũkamahengere ataaramu, tũkambia gwĩka atĩa. No rĩu twambagia na vice versa. Kũrĩa igũrũ. Kũrĩa igũrũ tũgoka tũgeka atĩa. Na nĩkĩo wonaga issue ta ĩno ya corruption rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩgathira Kenya. Tondũ ũngĩrora rĩu ta mũtaratara ũcio wa budget making rĩ, no taguo mũhũthĩrĩre wa mbia. Tondũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, tũkaga tũkahũthĩra mbia, tũgacoka tũgakũria marĩthiti marĩkũ tũigananie kĩ, Mathabu. Tũigananie mathabu. Kũiganania. Na maũndũ maya mothe nĩguo mahana bũrũri-inĩ wa Kenya. Ta rĩu ũkona rĩu okorwo nĩ ta president na deputy wake, ndonire nĩ mongererwo mbia almost 2 billion Yes. kũringana na mbeca iria makoragwo nacio. No Cia kĩrĩa renovation. gĩatiriga mongererwo mbeca rĩ, nĩkĩ? Tondũ ti maũndũ maragĩthiĩte namo, ti handũ harathiĩte hagakĩrorwo hagwĩka atĩa. Ũkona nĩ ũhoro ũcio wa kuga atĩ mahengere mbeca, Yes. mahũthĩre, maihũrie kĩ, Nĩ tũga nĩ tũkaiganania Yes. mathabu. Na nĩkĩo rĩu wonete bũrũri ũyũ wa Kenya twĩna thĩna naguo. Nĩkĩo ũrona nginya ona maũndũ maya ma kuongerera magoti ti maũndũ marĩkuo, tondũ wahota kũrora na maũndũ marĩa marekĩrĩrwo ma magoti na mbeca iria iretio, ũkona wahota gũkorwo na nĩ nyingĩ ona gũkĩra ũrĩa iretio. Kĩrĩa kĩna thĩna rĩ, nĩ kũhũthĩra mbeca ũru. Wahota gũkorwo na kwĩna kũndũ tũrĩkinya kũhetwo 20 billion na mbeca icio cingĩkwo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire, wahota gũkorwo na irahũthĩka bilioni 5, ici ingĩ ciothe irathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ. Tũraherithia mũkenya nĩkĩ? Nĩ tondũ wa nda citũ. Yes. Ona harĩ mũndũ ndaiguire oria atĩrĩrĩ, ĩkainde ici cia andũ aya karĩ cia marimũ itaihũraga. Itaihũraga. No kũrĩa irarĩa itirakinya handũ mamenye nĩ makĩrĩire mũno, matigane na kĩ, matigane na mwananchi, tondũ makĩrĩire mũno mahinyĩrĩria mwananchi nginya gũthiĩ kũrĩa. Rĩu ta we ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ athiĩ kũrĩa kwao kwĩ mamu wao kana kwĩ baba wao kana gwĩ kahacũ karĩa kangĩ kana kwĩ mũrũ wa nyũkwa, Yes. ũthiĩ mwĩra gũkobere ciringi 20,000, ũkwambĩrĩria kwendia mĩtumba gũkũ, mwathani nake rĩ agĩgũteithia kabiacara gagĩke atĩa, gagĩthiĩ gagĩthiĩte wega. Yes. We nowe wehinyanĩria na hacũ ciaku, wamenya kũrĩa ũkũruta mbeca na kũrĩ na mathĩna maku na marũni maku rĩ, no ũrĩ namo. Yes. Ũrĩa oro harĩa ũkĩhinyanĩrĩria rĩ, ũyũ nake mũndũ wa thirikari nĩoka gũkwĩra anga ũrĩhe kĩna, anga ũrĩhe kĩna. Rĩu rĩ, kĩũria kĩa mbere mũndũ ambĩrĩrie kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, Yes. ngĩambĩrĩria mathĩna maya na hacũ ici ciakwa, mathĩna maya ndĩarĩ namo, ũrarĩ kũ? Nĩ kũ ũrarĩ? Watuĩka atĩ o haha ndambĩrĩria gwĩka atĩ, nĩho wambĩrĩria gwĩka atĩa? We itemi rĩaku rĩ, rĩa gũkorwo hana ũguo hana rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ twagĩrĩire rĩu twambĩrĩrie twĩ Kenyans gũkorwo na conversation rĩ, tũkĩũria thirikari ĩno ĩroka gwĩtia andũ magoti rĩ, me maũndũ-inĩ mao rĩ, thirikari ĩyo ĩrarĩ kũ? Haya. Nĩ twambe tũtige ona maũndũ mau tũngĩmonera ha, twambe twĩyũrie kĩndũ kĩu ũrĩa. Correct. No he gabindi gokaga getagwo Ridiculous, karĩa karehagwo nĩ Akĩria na Mũgare. Nĩ AKJ. Rĩu nĩguo tũikarĩte tũhuana, tondũ gũtirĩ hingo mũngĩ propose bill mũmĩrehe. Tuonire last government rĩrĩa yaciririe ũhoro wa kũrehe BBI, yambire gũtwara gũthiĩ kuoya mawoni kaunti ciothe nĩgetha moke maigĩrĩrwo metha-inĩ twarĩrĩrie, tuone andũ aya marauga menda ũũ no. That was the right public participation. No mũtigũthiĩ kuga mũmarehere atĩ moke machambue, koguo ĩkũrũgama o ĩrĩa mũkwenda. Na ikĩo ndauga mekĩrĩte mũgate to nĩguo face ya kĩrĩa nĩyo face ya kuonania atĩ he kĩndũ kĩrahinyĩrĩrio nĩgetha kĩeherio rĩ mũriganĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wa boda wĩ harĩa rĩ he kagoti arenda kũrengwo. Ndĩraiguire Kimani MP wa kũrĩa Moro Kuria Kimani akĩgeria kuga we waigua ndũkũhota kũrĩha igoti rĩa ngari rĩ we no ũige ngari yaku mũciĩ ũtige gũthiĩ na ngari yaku nĩgetha ndũkarĩhe. Ũgeciria ũcio nĩwe mũtongoria ũrĩa tũrorete akorwo agĩtũtwarithia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire handũ ha gũkorwo kiugetwo mararora harĩa mbeca irageneratĩra mũno na kĩrĩa twĩnakĩo kwa wĩingĩ bodaboda-inĩ mũndũ wa matatũ agacoka akarora ngari iria ciĩ bara. It is okay, igoti nĩ tũgũkĩrĩha no mũtigũtwĩra tũrĩhe igoti 2.5. Rekei tũkorwo tũkĩnegotiate twĩrane atĩrĩrĩ igoti rĩkũrĩhwo mbeca cigana rĩa ngari no nĩ tũtige gwĩkĩrĩrwo atĩ tũkũrĩha 2.5. Hatirĩ mũndũ ũgwĩtwo ngari ũragweta rĩ twambe o ũguo arĩ gwata twambe tũrĩchambue hanini rĩ nĩ gĩtheko gĩtheri tondũ rĩu mũmbunge ta ũcio akĩaria ũguo na agĩrĩire atwarwo kĩharo kĩa Moro ambe ahũrwo iboko nĩ andũ a kũu Moro tondũ nĩ mũndũ aroneka ndarĩ na reality ya bũrũri. No tũcoke igoti-inĩ rĩu rĩa ngari marauga 2.5. Ũrĩa rĩu atĩrĩrĩ marauga nĩ 5,000 to 100,000 maximum itiagĩrĩire gũkĩra hau kũringana na ngari CC na bei ya ngari. Ũngĩrora ngari ta kĩrĩa rĩ ta Sienta rĩ kana ta Probox kana iria ingĩ rĩ ngari ĩyo ĩthiĩte mũno nĩ kĩndũ 1.2 kana 1.5 kũringana na harĩa ĩkĩrĩ. Ona tũkĩmĩhengere mirioni ĩmwe ngari ĩyo ĩna mirioni ĩmwe igoti rĩa 2.5 rĩ nĩ 25. No igua rĩu harĩ mũndũ ũngĩ nake ta ngari ĩno Gachagua rĩga kũgũra mirioni 54. Mirioni 54 ngari ĩyo rĩ na ndagũkĩria 100,000 rĩ ũngĩtara mirioni ĩmwe rĩ icio nĩ mirioni 54. Icio nĩ Probox cigana? Nĩ Probox 54. No igua rĩu igoti rĩrĩa mbembe ngũrenge hau nĩ hanini rĩ igoti rĩrĩa nĩ rĩrathiĩ rĩgatuĩka atĩrĩrĩ propose billion ĩrauga ũngĩkorwo nĩ ũraruta biacara ĩkĩrĩte mirioni 500 ndwagĩrĩire kũrĩhio igoti. Ũguo nĩho ndĩrenda gũkwĩra ona hau ũngĩkorwo wĩna ngari ĩkĩrĩtie kũrĩhĩrwo 100,000 rĩ ndũkĩagĩrĩire kũrĩha igoti tondũ nĩ gacĩra kau mahũthĩra. Na tũrauga atĩrĩrĩ rĩu icio ci Probox 54 rĩ ũngĩta o 25,000 rĩ nĩ mbia cigana harĩ 54? That is 25 by 54. By 54, that is around cioko hakuhĩ 2.4 million. Yes. No wanyita rĩu cigũka 2. Ci Probox cigana icio no mũndũ akũrĩha 100,000 rĩ hau ti maiyo tũraitho. Aca ĩratuĩkire wakĩria ũkorwo wĩrĩtwo nĩ 100,000 ũkorwo wĩna ngari ya goro makĩria ma hau ĩgũka ta biacara investment ndwagĩrĩire kũrĩha. Ũngĩtuĩka niĩ mũndũ aiko biacara yakwa o hasũra ũrĩa no ũrathiĩ na mbere na kũhihinywo. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo onake tũmbi hau na mũndũ ũgwĩtwo Mwai still on that Kuria Kimani rĩ nĩwe mũmbunge wa Molo na nĩwe ũrathondeka budget ĩno. He's among andũ arĩa maramĩthondeka. Nĩ mũndũ wa kuma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Budget ĩyo yarĩka rĩ ĩgũtwarĩrwo Ndindi Nyoro ũrĩa nĩwe chairman wa budget onake arĩ o hau. Motion ĩno nĩguo ĩhĩtũke rĩ nĩ wa gũkũ Mount Kenya. Motion ĩno nĩguo ĩhĩtũke rĩ Anthony Kimani wa Ichung'wa majority leader wa kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nowe ũkũhĩtũkia motion ĩyo. Rĩrĩ tũthiĩte na mbere na kũrania atĩrĩrĩ andũ aya tugaga nĩ andũ aitũ rĩ do they consider Wanjikũ wa kawaida rĩrĩa marandĩka na kũdraft indo ta ici na kũrĩa ithuĩ tũrahutio? Andũ acio othe manengeretwo hau rĩ nĩ ũkwenda ũririkane ka history kao. Mũmbunge ũcio wa Moro rĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ arĩ o mũmbunge na nĩ tũkũririkana mũtongoria wa bũrũri akĩgeria kũrũa na njohi gabica karĩa konekire gake ka mbere nĩwe akĩrũgĩra ndirica akĩgeria kũhũra njohi-inĩ ikĩgirio na nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩhũra njohi. Ũgĩũka kwĩ Ndindi Nyoro rĩ Ndindi Nyoro nĩwe ũraheanaga thirikari ĩyo yarĩ ho akauga aheana mathaa 24 maguta maikũrũke kuma 170 make nginya 140. Rĩu nĩwe wĩ hau wĩ budget wĩ chairman wa budget. Kimani wa Ichung'wa ũyũ rĩ, nĩwona ũrĩa augĩrĩria o andũ aitũ macoke a gũtuĩka a kũhotererio. Koguo rĩ, nĩ andũ tũnengeretwo harĩa nĩ akĩrĩma, no nĩ andũ arĩa tũtarĩ na mwĩhoko nao, tondũ mũndũ ũcio kaũndũ gothe arauga arenda kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa wa kĩrĩma. Tigo kaũndũ kamwe ndĩraiguire makĩgeria kuga, gaka tũracenjirie twathire Mũrũthi tũrageta nĩ One Kenya, one Kenya, one man, one shillings. Nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorwo wega. Hau nĩ ndonire makĩaria sense, tondũ tũngĩkĩrora tuge mbeca ikũheanwo kũringana na ũrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ, ona ithuĩ gwĩ kũndũ kũmwe tũngĩthiĩ tũmĩre. Koguo rĩ, nĩ marore mechanism ĩrĩa ĩngĩthondekwo nĩgetha ĩingĩrane na ĩkorwo ya gwĩtĩkĩra. No kũhũra ũndũ ũcio werũ wa one man, one shillings, one vote rĩ, tiga kũũhũra. Wĩcirie kwĩkĩra hinya nĩgetha ũtuĩke wa gũteithia andũ. Na andũ acio ũratuĩka a kũhũra no ũkinyĩrĩte gaciringi kao gacoke ga gũteithia igoti. Haya, nĩ tũgũka ndereti-inĩ ya Lemuru 3 no tũtirihĩra mũndũ gwĩtwo Faris. Yes. Thĩinĩ wa andũ acio warĩkia kũgweta, tũcokagĩra kaingĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩ, andũ a mũhĩrĩga ũcio arĩ na aingĩ mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, matongoretio nĩ JJ Kamotho. Na no tũrakĩona nĩo kwanja kũrĩa gwitũ Mũrang'a, no akĩona no kuo Ndĩndĩ Nyoro akĩrĩ. Ũcio nĩ JJ Kamotho wa mbere kũu, kwĩna Cotara, kwĩna Kĩhĩka wa Kĩmani, na wakiuga no na andũ aya anga wa marora rĩ, anga matwarithĩtio na region ya mahinyagĩrĩria andũ. Nĩ tondũ Kĩmani rĩ, nĩ kũrĩa gwa Kĩhĩka, arĩ wa Naikuru. JJ Kamotho arĩ wa Mũrang'a, nĩkuo Ndĩndĩ Nyoro arĩ. Woka gũkũ Kĩambu nĩ kwarĩ na arĩa metagwo a ũrĩa, nĩ Kanyingĩ. Kuria Kanyingĩ. Na wakĩona nĩ kwĩ Ichung'wa akiumĩte. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karoka gagĩcokagĩra ga kũhinyĩrĩria andũ. No ũririkane atĩrĩrĩ, ona to acio wagweta makũhĩtũkia maũndũ. Nginya onetie igoti rĩ, athung'e rĩ, no Agĩkũyũ a gũkũ Mount Kenya. Mũngania wa igoti rĩ, ũyũ wa treasury rĩ, no Mount Kenya. Mũndũ ũrĩa ũngĩhĩtia cira kana mwĩra gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũrũgire rĩ, no Mount Kenya. Koguo ũkona atĩrĩrĩ, twĩna thĩna mũingĩ mũno na twĩna psychopaths nyingĩ mũno itararũmĩrĩra kĩrĩa. Ta icio ũraigua ya one man, one shilling, one vote rĩ, nĩ kũrigwo marigwo ũrĩa magwĩka na icio. Na nĩ ũrona mũtongoria wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩarega kũmĩgweta. Rĩu makona tarĩ kaũndũ marenda kwĩyendithĩrĩria, no ti kaũndũ ke thĩinĩ-inĩ wao. Kĩrĩa kĩratũma rĩ, nĩ pressure ĩingĩhĩte thĩinĩ-inĩ wa kĩ, thĩinĩ-inĩ wa bũrũri. Ona no tũkwĩra wananchi atĩrĩrĩ, mathiĩ na mbere na gwĩkĩra pressure ya bill ĩno ĩrĩ kuo. Ũhoro ũcio ũraigua wa mũgate, hĩndĩ ĩyo ũraigua ma ngari, maũndũ maya ũraigua ma maguta, maũndũ maya ũraigua ma iganda, tondũ mothe mekĩrirwo kũu bill-inĩ ĩyo. Na maũndũ maya maingĩ rĩ, ũhoro wa nyũmba, maũndũ macio maingĩ rĩ, no marĩa makoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ. Haya, nĩ tũingĩre mũcemanio-inĩ wa Lemuru 3 warĩ wa mũthenya wa Friday. Twĩna inyuĩ haha kwarĩ Monday na tũkiuga wona Ngai agĩtũkinyanĩria Friday nĩ tũgeterera mũcemanio ũcio wĩkĩke, tũcoke rĩu haha ũmũthĩ tũranie. Lemuru 3 in general mũndũ ũgwĩtwo Faris twambie nawe. Mũcemanio nĩ warĩ na maciaro, nĩ wagĩire umithio na wathire kũringana na ũrĩa weciragia. Lemuru 3 rĩ, nĩ platform ĩrarĩ njega mũno ya mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Mount Kenya, especially gũkũ Mũgĩkũyũ. Tondũ history ya Lemuru 3 rĩ, nĩ ũkĩũĩ kũrĩa kĩambĩtie. Kĩambĩtie kũraihu mũno kũrĩa hĩndĩ ya Mũthee Jomo Kenyatta. Gagĩũka gĩũkĩte ũguo na rĩu nĩ tũrakĩrĩ nao. Na hingo ciothe Mũgĩkũyũ anacokanĩrĩra rĩ, agathiĩ kĩwango kĩa gũthiĩ harĩa Lemuru-inĩ rĩ, nĩ kuonania ena matũkũya maingĩ mũno, na ena mangirika maingĩ mũno, na nĩ mũndũ ũroneka ũhinyĩrĩirio mũno. Na nĩ ũkũririkana andũ arĩa mahinyanagiria Mũgĩkũyũ na hĩndĩ ĩyo rĩ, marĩ o andũ aitũ marĩ ngati. Na ũcio wonaga ciokire cikĩoya mĩgũnda ĩrĩa yothe yarĩ kuo ya Mau Mau na maũndũ marĩa mangĩ. Na maũndũ macio nĩ makoretwo tũtikũmatarĩria mũno kuma hĩndĩ ĩyo. No tuge atĩrĩrĩ, kahinda-inĩ gaka tũkinyĩte rĩ, Mũgĩkũyũ nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Na harokire andũ maroka haha maramũgĩa mũgongo na tũũgĩ tũrĩ ho atĩ nĩ hacũra, atĩ anga nĩ hĩndĩ makũgĩa indo, atĩ nĩ hĩndĩ makũgĩa thirikari yao. Ĩroka ĩreka completely the opposite ya maũndũ marĩkũ, ya maũndũ macio. Rĩu marakira o matathiĩte mũno. Atĩrĩrĩ andũ, maũndũ maya twerĩirwo rĩ, rekei twambe tũcokanĩrie ndundu ĩ, twambe twĩyũranie atĩrĩrĩ, maya nĩmo twerĩirwo, maũndũ maya nĩmo tũigĩte tũgeka, maũndũ maya nĩmo twerĩtwo tũgekĩrwo, tondũ warora okorwo nĩ mau maũrũ nĩ ciarũgamire. Good. Okorwo warora nĩ njĩra ĩrĩa ya Nyĩrĩ rĩ, yarĩ 95% Uhuru akĩmĩtiga ndĩ yathira. Imagine 5% ndĩ yathira. No mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro arũgama haha na Icũng'wa rĩ, budget yathire matwĩrire nĩ mekĩrire mbia cia gwĩka atĩa? Cia kũrĩkia. Cia kũrĩkia. Correct. Ndĩ yambĩrĩria. Budget ĩno nayo ĩgĩũka rĩ, matwĩra nyingĩ nĩ marekĩrire kĩ? Mbeca icio. Ona ĩyo ĩngĩ ĩgũka rĩ, matwĩra nĩ marekĩrire atĩa? Mbeca icio no irekĩrwo. O kũiga andũ mũhoho. Na nĩ ũru mũno gũkua andũ tarĩ twana tũnini. Twĩrage andũ agima atĩ nĩ ndeka atĩa? Ĩ tondũ ũikaraga ũkĩragĩra kana theremende. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana theremende, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana theremende. Rĩu rĩ, nĩ kahinda gakinyĩte andũ meyũrie mũtaratara ũrĩa twagĩrĩire gwĩka atĩa. Na kwaria nĩ kwega mũno. Ona acio ũraigua marĩ nja rĩ, ona nĩ marona ũtheri. No harĩa matarĩ makinyio nĩ ihinda rĩao kana nĩ masters yao arĩa mareka atĩa. Correct. Arĩa maragĩtungata na kũrĩa. No nao thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao rĩ, nĩ moĩ ũma harĩ ũrĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu nĩ marakena mũno nĩ Mũrũthiri. Nĩkĩo ũrona rĩu nginya andũ aya marĩ thirikari-inĩ nĩ marĩ kuo, a Mũcomba na arĩa angĩ. Nĩkĩo ũrona arĩa angĩ nao merĩirwo mawĩra makĩhenio ta Waititũ mararĩ o kuo. Nĩkĩo ũrona promises iria twerĩirwo ciothe nĩ ciabĩrire. Kau nĩ kahinda kega karĩ Mũrũthiri. Na nĩ tũkũria mĩario ndĩgakirĩrĩrio hau. O ta ũguo maroigĩra, nĩ makũmĩtwara o kaunti o kaunti o kaunti, andũ magĩthiĩ makĩaranagĩria, makĩheanaga mawoni mao gũthiĩ na mbere, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ mwega. Haya, nĩ Mũrũthiri kũringana na mũndũ gwĩtwo Mwai. Nĩ tũragĩire maciaro kana nĩ hĩndĩ tũrambia tondũ rĩu nĩ yambĩtie gũtũnganio nĩ yambĩtie gũtũngwo mbũkĩrĩra. Aaron Cheruiyot, majority leader wa kũrĩa Senate, nĩ ũmwe wa andũ arĩa maramĩũkĩrĩra na njĩra nene. Na declaration ĩmwe ya Mũrũthiri ĩrarĩ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, no ũyũ ũrĩ na mũthĩgirwa wa andũ arĩa tũngiuga atĩ nĩ andũ a kĩrĩma. Ũhoro wa Mũrũthiri nĩ ũngenetie mũno tondũ ndĩrawona wĩ maita matatũ. Kĩndũ kĩa mbere tũtingiuga nĩ twagĩire maciaro, no nĩ tũrahandire. For the meantime tũgũthiĩ na nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩgetha tũkĩona maciaro. Tondũ ũngĩona na njĩra ĩngĩ, ndĩrarora nĩ ĩraheire politician angĩ podium a kwĩyetha na kwĩra Akenya ũhoro wa ma ũrĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio. Na nĩ waiguaga makĩhoya nginya rũtha kana mathiĩ na mbere, na makerwo nĩ mathiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũgambo wa mũndũ wa kĩrĩma wamera mathiĩ na mbere. Onokorwo nĩ tũramenya ona mekeragwo mathiĩ na mbere, kũrĩa gũtũtetera mbunge-inĩ ĩyo nene nĩ wĩra mũritũ mũno, tondũ tũngĩrora ambunge arĩa aitũ tũrĩ nao a kĩrĩma. Good. Na arĩa marĩ kũrĩa, nĩ ũkuona ona merutanĩirie atĩa matingĩhota acio matokĩte, tondũ andũ arĩa marenda wagĩrĩru wa kĩrĩma nĩ anini gũkĩra arĩa matarenda wagĩrĩru wa kĩrĩma, no nĩ gĩcoka ciao. Koguo nĩ magĩire na podium ya gũkorwo makĩerera na makĩaria, na arĩa angĩ makoretwo matiganĩrio na kũu. Ũndũ ũngĩ ũrokire tũngiuga ũrarĩ o mwega naguo nĩ wa kũhe elders, Council of Elders a Gĩkũyũ kamweke ga kuonania njĩra. Njĩra ĩyo marageria kuonania kũmera atĩ nĩ twagĩrĩire kwararamia na tũtige haro, twethe ũrũmwe na twethe arata arĩa mangĩtũiguĩra tha rũciũ. Arata acio na tũgacoka twauga twambie na athoni aitũ, na twambia na athoni aitũ a mwena wa kĩrĩa wa Eastern Ikamba-inĩ, tucoke tũrore na gũkũ Rift Valley, gũkũ Maathai, twarie na andũ acio nao nĩ matahire airĩtu aitũ aingĩ mũno, kũndũ ũngĩthiĩ gũcukana na rũthiomi rwitũ. Twarie na andũ acio o tũgĩetha wagĩrĩru rĩ, tũrũnge tũthiĩ kũrĩa Gĩthii, twarie nginya na Gĩthii, tondũ nĩ tũrona mbara ĩrĩa ĩbangĩtwo. Hingo ĩyo athuri acio makiuga ũguo, marageragia kũhingũra atongoria aya aitũ maitho mone njĩra ĩrĩa tũgereirwo, na arĩa maratũhũra ti Gĩthii kĩu kana arĩa angĩ, arĩa maratũhũra no arĩa aitũ. Na nĩkĩo ũraigua twaigua nĩ tũcemanie, ũgatuĩka ũkũrehwo o siasa na ũkarehwo iremithia nyingĩ mũno. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ, gĩa gatatũ ndĩronire kwamba gwĩciria nĩ gũkoretwo na andũ aingĩ makiuga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamĩrĩire Mount Kenya, Ithuĩ nĩ ithuĩ representative, ithuĩ nĩ ithuĩ kingpin. Andũ acio ona matinatũma mũndũ wao wa kuga mũtongoria ũyũ ũkĩrĩ mũnene thirikari-inĩ rĩ, ndangĩhotire gũka nĩ maũndũ matiganĩte, no nĩ augire twĩ hamwe na twĩ hamwe na inyuĩ. Yes. Maũndũ mau tũtinahota kuona ona tiga o kĩrĩa o portrait ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ndonire o igũrũ hau, nĩ ũndũ wa kuonania mwerekero ũrĩa monetie nĩ njĩra ĩmwe mahotire maremirwo kũmĩbuata, na korwo nĩ mabuatire njĩra ĩyo ndarĩ na ũru, amerite kĩrĩa angĩhota kũmatigĩra, no watho ũcio wa gũkorwo makĩona kanyamũ kega nĩ karehete mwaki mũingĩ mũno, tondũ nĩ ũkũigua Allen Cheriot he mũmbunge wa kũrĩa gũkũ Kakamega, nake araririe nginya aragweta Uhuru kũndũ Uhuru atararĩ handũ hau, nĩ manjia kuga tũrarĩ na mũcemanio wa ũkabira ti wa Kenya. Mũcemanio ũcio ndwarĩ wa Kenya, warĩ wa kabira ĩmwe ĩgwĩtwo Gĩkũyũ. Ithuĩ twacemania twĩragwo nĩ ũkabira, na macokagĩra mũno mũno, na tũronire mehumbĩte nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, nginya mũtongoria wa bũrũri, nginya acio marageria kuga majority leader marorete haha Narok, mathiĩ ũndũire wa Kĩmathai na makakenera mũno mathiĩte kũu. No ithuĩ tũgũcemania Limuru 3 nĩtwatuĩkaga nĩ twacemania, tũracemania kĩũkabira. Nĩ kwenda ndĩmaririkanie gũtietĩtwo mũkabira ũngĩ, na no kũrekire wega nĩ andũ acio gũbuata njĩra ĩyo njega. Andũ arĩa ma expectagwo kũndũ kũu kwa expectagwo andũ 2,500. Yes. Kũrakinyire andũ 6,000, kuonania wendo wa rũrĩrĩ rwitũ. Talk of one man, one vote, one shilling. That was the main agenda. Gatagatĩ ka agenda ĩngĩ nene mũno. Ndiũĩ kana mũndũ gwĩtwo Moi, rwĩmbo rũu nĩruo deputy president ainire kiumia tiga gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ, na maũndũ make makĩambia kũhĩtana. Rĩrĩa gwakirie mwaki na makĩgeria ngwĩciria Kimani wa Ichung'wa nĩaugĩte mũcemanio wa Limuru 3 ndũkũhanĩka, na no mararutĩte wĩra mũnene mũno to kuma kũrĩa Gĩkũyũ, kũrĩa Kiambu, kwĩ nyanake ciĩkĩrĩtwo ngari ithiĩ ikahũre andũ matigathire mũru. No nĩ mageria kwĩrwo marĩe mbia macoke mahũthũrĩre mũcemanio na gũtikagĩe na inegene, na nĩ mahingirie na magĩtuĩka ũguo. Koguo andũ arĩa mendaga mũcemanio ũcio ndũkoneke rĩ, yes, nĩ wonekire. Deputy president nĩ arorete kabere na akona kũringana na mũcemanio ũrĩa ũtindĩkĩrĩirio nĩ Wangari wa Karũa na Kĩoni, mũcemanio ũcio nĩ ũgwĩkwo na handũ athiĩ akahũrwo kĩndũ kĩrĩa tũrorete nĩ mwananchi ũrĩa wĩ harĩa ground, ona ti Limuru 3 raugire harĩa ground, harĩa ground nĩyo akoretwo akĩanjia kuga, na nĩ twehĩtirie handũ korwo nĩ twekire ũrĩa twerĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa gatene ti Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, nĩ tũngĩkoretwo tũkĩona kanyamũ na njĩra ĩno. Koguo thauti ĩrauma kũrĩa ground, na rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri aiguire ground ĩrĩa ĩrauga rĩ, nĩ ageririe kũnji express kũrĩa arĩ gũkũ nĩ Meru nĩ Embu, nĩ ageririe kũnji express na akiuga ũhoro wa one man one shillings one vote. Yes. Na nĩyo ĩracokire rerwo nĩgetha tweherie ũkabira ũcio rerwo tũrauga ĩtuĩke one Kenya one shillings one vote, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyitania region ciothe ciĩ Kenya. Haya, mũndũ wĩtwo ũhoro wa andũ kwaria ũhoro wa ũkabira rĩ, nĩ ũhoro rĩmwe wa ũrora ũkoragwo wĩna kĩeha mũno, tondũ nĩ ũkuona nginya ona cukuru kĩrĩa rĩ syllabus rĩ, nĩ gwatuĩkire nĩ wega andũ mathomithagie cukuru language yanyu, tondũ nĩ honekire hena bata mũno andũ mamenye kũrĩa moimĩte, correct, na kũrĩa mathiĩte, tondũ ona language kũhota kũmĩaria wega language yene rĩ, no wambe wambe ũmenye language yaku nĩguo ũhote gũtaũra newe ĩngĩ ũrathomithio ũhoro wayo. Ũhoro wa kĩrĩma gũcokanĩrĩra rĩ, nĩ ũhoro ũnyitaga andũ arĩa angĩ off guard na ũkamanyita na matũkũya maingĩ mũno, correct, na makarigwo atĩrĩrĩ, mũrenda kũnyitana muge atĩa, tondũ history ya Mũgĩkũyũ nĩ ũkũmĩmenya kuma hĩndĩ ya Mau Mau. Nĩ ũkũigua mũthuri ũmwe nĩ atũtarĩirie wega mũno kuma kũrĩa Limuru 3, akiuga kĩrĩa gĩatũmire Mũgĩkũyũ akorwo agĩtigĩrwo thĩinĩ wa dunia rĩothe rĩ, nĩ atĩ ahũrania na mũndũ wĩna icoka nene mũno. Na icoka nĩ kuga ena ibaru, ena mĩcinga, ena maũndũ marĩa mangĩ. Nake Mũgĩkũyũ akoragwo na banga. Na nĩ ũkĩiguaga aikagia banga ĩyo mairo cigana? Nĩ ithano. Mairo ithano no mene kilomita cigana? Nyingĩ mũno. Mũndũ aikĩtie banga nginya handũ ta hau. Ũmenye mũndũ ũcio arĩte ngima ĩhana atĩa. Na indo iria cia ũndũire ngwĩraga marigũ ma mũkono tembo. Tuge atĩrĩrĩ. Yes. Tuge Mũgĩkũyũ rĩ. Yes. Nĩ mũndũ Ngai endete mũno. Na andũ arĩa aingĩ macambuaga maũndũ mũno maigaga Mũgĩkũyũ akoragwo ahana Mũisiraeli. Koguo maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ acemania rĩ, no mũhaka kũgĩe na na makararakwo mũno. Na ndigũkĩmenya magũkĩrarakwo nĩkĩ tondũ nĩ wathiĩ okorwo nĩ kũrĩa Kalenjin matũraga macemanagia. Na ndiguaga Agĩkũyũ makĩrarakwo makiuga Kalenjin nĩ mekire atĩa, nĩ macemanirie. Maathai nĩ mathiaga magacemania. Na nĩ ũkuona ona nginya mũnene wa bũrũri nĩ arĩgĩte gũthiĩ magongona macio mao. Magathiĩ magacemania na magatinda magĩkena mũno. No ndiguaga gũkũ Central kana Agĩkũyũ makiuga atĩrĩrĩ, kũrĩa mũracemania Maathai nĩ mũracemania nĩkĩ? No Mũgĩkũyũ acemania rĩ, nĩ kũgĩaga na thĩna mũingĩ mũno wa andũ acio. Especially kuma the Kalenjin nation. Mũracemania mwĩrane atĩa? Na we ndwĩtirwo na ndũrĩ wa rũrĩrĩ rũu, ona gũtirĩ mawoni maku wĩkire atĩa? Morĩtio. Tondũ we ndũĩ kĩ? Ndũĩ Mũgĩkũyũ. Manyu mwacemania mawoni marĩa mũkoragwo namo, thiĩ mwarĩrĩrie nakũ? Mwarĩrĩrie nakũ? Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo ehithĩirwo mũno nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na nĩ kahinda kega toguo andũ macemanĩtie kwarĩ mũruthi rĩ, meuria atĩrĩrĩ, tũrĩthiaga tũkuanĩte nginya ha ta rũrĩrĩ. Tũgakorwo we are very accommodative. Atĩ andũ nĩ magũthiĩ marie maũndũ mao na tũtikũria. No andũ nĩ magũthiĩ marie maũndũ mao, ithuĩ nĩ tũkwaria maũndũ maitũ matũrie tũroiga atĩa. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraigua mũndũ ta Cheruiyot akĩaria maũndũ macio rĩ, araria maũndũ macio tondũ nĩho Mũgĩkũyũ acokanĩra anyitana. Nĩguo. Bũrũri nĩ weka atĩa? Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Faris. Ndangĩenda mũnyitanĩre, ndangĩenda mũcokanĩre. Arenda o mũthiĩ na mbere akĩmongagĩra magoti. Nĩguo one makũgũra chopa tondũ ndĩguo arenda kũgũra ndege ya kerĩ. No wega Cheruiyot harĩa arĩ erwo atĩrĩrĩ tũrakuonera kũraihu. Haya, horera ũguo mũndũ ũgwĩtwo Faris. Maũndũ nĩ marĩ mega na haha nĩho ndĩrenda tũranie kĩũria gĩkĩ. Maũndũ mothe nĩ marĩ mega. Deputy President nĩ kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na mũcemanio ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto okaga Mount Kenya State Lodge ya kĩrĩa kana icera rĩake rĩa Sagana gũkũ Mount Kenya. Ambunge nĩ metirwo makĩũrio no mwarie maũndũ mau mangĩ mothe no mũtikagwete ndereti ya one man one vote one shilling. Harĩa tũrorete rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua agwetire one man one vote one shilling, nĩ tũmĩte one Kenyan one vote one shilling. Kuma hĩndĩ ĩrĩa agwetire rĩ, maũndũ make nĩmo mambirie kũhĩtana. Kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo he is second in command na agweta maũndũ maitũ nĩ mambia kũhĩtana rĩ, surely nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ makoragwo mehithĩire Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ ũkũririkana o ta ũguo ũragweta wega mũno. Mathiĩ kũrĩa rĩ, andũ na gũkũ nĩ maheanĩte mawoni mao. Makiuga atĩrĩrĩ, allocation itũ ya keki ya bũrũri rĩ, nĩ kwenderwo na njĩra ĩngĩ. No mũnene wa bũrũri athiĩ kũrĩa rĩ, kĩmera ng'ano icio rĩ, nĩ mũtikae gũcigweta. Tondũ ng'ano icio ndĩnacio metha-inĩ kĩ? Ndĩnacio metha-inĩ yakwa. No igua rĩu. Rĩu ngwĩciria rĩu hĩndĩ ĩrĩa makĩrirwo ũguo rĩ, nao magĩgĩeterera mũnene wa bũrũri harĩa gũkĩmetĩra marĩrie ũhoro. Marĩrie ũhoro ũcio. Makona matukũ no gũthiĩ marathiĩ na matireka atĩa? Na matirarĩria. No andũ atongoria aitũ nĩ maraigua ũrĩa andũ aitũ marakaya. Na ũrĩa na mathĩna marĩa marĩ namo. Rĩu tondũ ndũgũkĩnjĩra atĩ mũndũ harĩa rĩu ta Ruiru constituency ũkona basarĩ ũrĩa yaneanagwo kũrĩa na thĩna, ũkona nginya kũrĩ nginya mũndũ wakuire o akĩgeria kũheo kĩ, nĩ tondũ wa resources kũnyiha. Na maũndũ macio tũrĩ namo gũkũ kĩrĩa ũkona ciana citũ nĩcio itarathoma macukuru, development nĩcio itirakinyanĩria wega gũkũ gĩtarũ-inĩ. Koguo rĩu twaiga tũgĩa waiganania rĩ, mũkerwo wĩke atĩa? Rĩu ngwĩciria no deputy president arakiri arona atĩrĩrĩ, ngwĩrwo ngire nginya rĩ, Kabanjarĩtie. Kabanjike Moi wa mbere kwaria. Mũcemanio ũyũ twacemanĩtie gũkũ Bomas. Sorry, Bomas, correct. Nĩgetha tuone nandĩko. Na tũrakĩhumbũrĩirwo thiri tũrerwo wembe igwo kando. Correct. Na kumania hau na thona wa Mũcomba gwathirwo nginya gwake nĩgetha manjie kũhe